ngatho mwirori gwa Kameme wakwa no atidia o mothe hari muthenya wa gatano tariki 6 mweri wa 10 mwaka wa 2023 no turathie na mbere tugitirukagia mwaka uyu na ngehoka no atidia wega ni ihinda ria gukurehera mohoro thiini wa ikereka ritu ria mohoro Matuuraini no mbere ndaya reke tombe tumenye tukuhaririirie ki. Hamwe na maria tukuhaririirie mohoro Matuuraini. Vile tunawakalia Al-Shabaab, hawa watu wa Sondu hapa watakiona cha mtemakuni. President gwathana andu aria othe makuruhanitio na ngahia cia Sondu maikio ngono thiko yake ya mbere icera-ini ria thiko 4 gitero-ini kia Nyanza. Kamite ya wiguano kuga ni gacokaniriria cikaro-ini cia ukiumia giukite kwaririria maundu matano maria maiguithaniirie. Iyo pesa ishindwe. The influence that you're bringing to the country is crazy. It's bad. Atongoria dini na arumireria okururungana makiregana na ikundi ngwataniro na ihiko cia hura umwe na kuria thirikari iheane murugamo wayo. Macio no mamwe ma maria tugukorwo tugikurehera thiini wa ikereka riri ria mohoro Matuuraini maria magukinyagira thaa imwe cia hwaini. Mwathiriri na njira ya ciiko etagwo Wangui wa Mwangi no uturumirira kuhitukira Facebook ya Kameme TV Kenya kana yakwa mundu kiumbe ya Gishimo Joseph tukorwo tukiaraniria hukijiraga muthenya waku wa tinda atia. Tukiambiriria thutha wa kurikia kwamukira mendekithia kuma kuri ikundi citiganite, kamite ya miario na wiguano riu ni yugite ati ni kambiriria ikereka ria keri ria miario eno muthe wa gatatu kiumia giukite. Gavana wa Embu Siribarire augite ati thiini wa ikereka ria keri megukorwo magikuruhania njira cia gukinyaniria wiguano wegie agenda 5 na iria mararikirie kuiguithaniria. Mobi wa Chege no ratwambiriria na riboti eno. Kwa ihinda ciikaro cia kamite ya miario ya wiguano ikoretwo irigicirie kwamukira mawoni kuma kuri anyiti itemi miario-ini ino mendekithia maria mamukirite makihinga 258. I wish to report the following: that we had 31 had delivered memoranda to Parliament buildings, we had 46 delivered to Bomas of Kenya, and we had 181 via email. So a total of 258 memoranda that we have received. We can actually conclude that this has been one of the most consultative processes that one can ever come across. Na thutha wa kurikia guthikiriria mendekithia maya, gavana wa Embu Siribarire augite mwerekera uria mierio ino ukuoya wa gatatu kiumia giukite ni wa gukinyaniria wiguano iguru ria maundu matano maria mwena wa Azimio na Kenya Kwanza metikiraniirie marorwo. Be able now to begin consensus building on the 5 issues starting on Wednesday, and we will be working long hours, probably into the weekends, until we are able to build consensus on those issues. Even those issues that were brought before us that may not have been part of the 5 issues, and which issues we consider to be important, we'll also give them time and think through them and give consideration of the same issues. Gatagati-ini ka maundu maya ni uhoro kunainie na waragania ithurano-ini, kamiti ino igibacirira kubwo weru gwa kamiti ya IEBC no uhoro wigie ugai wa mihaka na ho guthurimwo gwa githurano kia mwaka muhituku ndeto igie maundu ma gigatiba magikuruhania garama ya muturire na watho wa maiganania, uhoro wigie wiathi wa ciama cia kiuteti gwetha kihonia kia igena cia NGCDF, GAF na gia Senate na muthia uhoro wigie ukinyaniru wa giturwa kia minister munene na kubwo kwa wafici ya mutongoria wa mung'ethaniro. We seem to have had convergence on a number of issues so far. And therefore, as we resume next week, we shall basically be focusing on building consensus around those other outstanding issues. And we are sure that we are going to be able to deliver to Kenyans. As the co-chair said, we already have certain issues where we already have convergence. So we see ourselves able to meet the deadline. If not,
we will cross the bridge when we get there. No ona mĩario ĩno ĩgĩthiaga na mbere, ndũgamano ĩgiĩ gũthũrimwo gwa gĩthurano kĩhĩtũku nĩ ĩkoretwo ĩkĩyumĩria, mwena wa Azimio ũgĩkinyĩrĩria no nginya mũtaratara ũyũ ũtabanio, naguo mwena wa Kenya Kwanza ũkiuga ũyũ nĩ ũndũ watuithanirio nĩ magoti. It is by auditing that then we can know what we are fixing. What is the problem that we are fixing with IEBC? The highest level of the judiciary, that is the Supreme Court, had already pronounced itself on the matter of the 2022 presidential election. Rĩu kamĩtĩ ĩno ĩtigarĩtie thikũ 22 cia gũtabania ciikaro ciayo na gũtemania riboti ya mũthia kũrĩ mbunge ya bũrũri. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Tũgĩthiĩ na mbere, etĩkia ndini ya Gĩithĩramu hamwe na makanitha matiganĩte nĩ matabanĩririe mũrũrũngano makimenereria ihiko cia hũra ũmwe na kũrĩa maugĩte atĩ ũcio ti mũtugo na mũikarĩre wa Akenya. Kũringana na etĩkia aya maugĩte atĩ thirikari hamwe na honge cia magoti nĩ mabatiĩ gũkorwo magĩteanĩria mĩrũgamo ĩno ya gwĩtĩkĩra andũ a hũra ũmwe gũkorwo magĩthondeka ikundi citiganĩte na ithenya-inĩ rĩu makorwo makĩgathĩka watho wa kũregana na ihiko cia ngwatanĩro ta ici. Wambui wa Njũgũna nake na riboti ĩno. Etĩkia aya matabanĩtie mũrũrũngano nginyagia igoti-inĩ itũgĩru na thutha ũcio mathiĩ mbunge-inĩ ya bũrũri marĩ na mendekithia kũrĩ thirikari hamwe na acirithania makĩenda matua ma gwĩtĩkĩria ihiko cia hũra ũmwe makorwo magĩteanĩrio. Kũringana nao nĩ atĩ gũcũngĩrĩrio kwa ũndũ ũyũ gũgũcũngĩrĩria wagarari wa mĩtugo na mĩikarĩre ya Akenya, thirikari ĩkĩhinyĩrĩrio gũthikĩrĩria mawoni ma Akenya mbere ya gũkinyanĩria matua matiganĩte. This is an evil that has to be fought by everybody, has to be fought from all angles and to make sure that we protect a future generation. Tuachwe sisi wenyewe wa Kenya tujiamulie mambo yetu. Tusiletewe utamaduni na ustaarabu ambao hauendi vizuri na hauendi sambamba. Mĩrũrũngano ĩno ĩkoretwo ĩgĩtabanio thutha wa igoti itũgĩru gwĩtĩkĩria gũthondekwo gwa ikundi cia andũ a hũra ũmwe, etĩkia aya makiuga ũũ nĩ gũthiĩ mũgarũ na mĩikarĩre ya Kenya. Judges will not resign or revise their ruling. We are going to do whatever possible, whether it means collecting signatures. We will use the legal way to make sure they're out of office because we find them to be unfit. Kwani hizo karne za nyuma hakukuwa na mambo ya maendeleo? Kwa nini sasa tunajua muko na agenda ati ya kudepopulation? Hamwe na ũguo morĩtie mũtongoria wa bũrũri William Ruto kũregana na matua maya amu megũkorwo makĩhinyĩrĩria Akenya kuona namba nene ndĩranyita mbaru ihiko icio. Hatutaki kuangamizwa wala hatutaki maafa na majanga ambayo yamekabili ulimwengu sasa hivi. Hiyo pesa ishindwe. The influence that you're bringing to the country is crazy. It's bad. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Aya. Nĩ atongoria ndini magĩkĩruta mawoni mao megemaine na ũhoro wĩgiĩ ihiko cia hũra ũmwe gũkũ bũrũri-inĩ. Tuthiĩ na mbere na mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto ũmũthĩ nĩ amũkĩrirwo na ndũhiũ kũrĩa gĩtaro-inĩ kĩa Nyanza thĩinĩ wa igeria rĩake rĩa gũthũrima tabarĩra cia ũthii wa na mbere thĩinĩ wa gĩtaro gĩkĩ. Ũmũthĩ ningĩ akĩrugũria tabarĩra cia makĩria ma ciringi bilioni 1 mbeca baribari. Gavana wa Siaya James Orengo na mũrunawe wa Kisumu Professor Anyang' Nyong'o nĩ amwe wa atongoria arĩa meyumĩririe kũnyita ũgeni President Ruto na kũrĩa maugĩte nĩ mekũrutithania wĩra na thirikari ya Kenya Kwanza. Nĩ muthenya wa mbere wa icera rĩa President William Ruto harĩ thikũ 4 cia icera gĩtaro-inĩ kĩa Nyanza rĩa rĩtanyĩtwo kũhũthĩka harĩ ũrugũria na ũthũrimi wa tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere gĩtaro-inĩ gĩkĩ. President ambĩrĩria na ũrugũria wa ceceni ya ũthomithania wa ũrĩmi wa thamaki ya Kabonyo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Nyando kaunti-inĩ ya Kisumu harĩ tabarĩra ĩno kũhũthĩra mũigana wa ciringi bilioni 1 itanya-inĩ nĩ arĩ ũciarithania wa thamaki nini milioni 10 harĩ o mwaka. Nitarudi hapa kabla ya Disemba mwaka ujao itakuwa imekamilika. And I want to commit to the people of Kabonyo and Kisumu that we are embarking on this project, and before December next year, this project is going to be complete.
that the county government of Kisumu, we are at the center of this. And we shall work closely with the national government in ensuring that these projects succeed. Governor wa Kisumu Professor Peter Nyang'nyong'o niwe umwe muharino wa mbere kwamukira President Ruto hakiona itanya rĩake inene rĩa kurutithania wĩra na thirikari nene. It is not only breeding fingerlings here, but making sure that these fingerlings are consumed by the fish farmers in the Jando Basin. Tulikubaliana tukimalizana na mambo ya uchaguzi. Sasa tutaendelea mbele na mipango ya maendeleo. We thank you for uplifting the life of the people of Kanyomoka. We know that this project will catapult into development in the area of infrastructure, in the area of research, and therefore provide employment. Kuma Githumo President amukirwo kaunti-ini ya Siaya ni Governor James Orengo uria tuire mihaka ya kiuteti na kuonania nyiti baru munene kuri President William Ruto na thirikari yake. Hakuna sehemu ya Kenya itabaguliwa kwa mambo ya maendeleo kwa misingi ya siasa. Na mimi kama governor ya Siaya nikasema ya kwamba nitamkaribisha rais katika eneo hii. President oya mweke uyu kurugoria thibitari wa Ugenya level 4 agithukira thibitari yo shiringi milioni 100 huko nayo county kiranira kuheana shiringi milioni 55 hari tafarira ino. Mtu asiwaambie ya kwamba mko nje ya serikali. Hii serikali ni serikali ya Kenya. Nyinyi mnalipa ushuru na nyinyi ni wa Kenya. Hii serikali ni serikali yenu. Governor Orengo oya mweke uyu gutetera itua riake ria kunyitanira na thirikari ya Kenya Kwanza riwa kigweta mweke uyu takiguni nene kuri muingi wa Siaya. Hii siasa ambayo tunapiga katiba ilimaliza. Mtu hawezi kuniuliza Orengo umekuja kufanya nini? Dereti ya ugitiri gicigo-ini gethagathagie ni ngahea gia Sondu yarahurwo president agithingatwo kuheana kiraniro giake hari kugacirithia ugitiri kuri aikari. Hawa watu wa Sondu hapa watakiona cha mtemakuni. Kila mtu ambaye alisababisha mwananchi akapotesha maisha yake lazima akamatwe na lazima apelekwe jela. Nige president ni oire mweke uyu gwikinya igongona-ini ria gucokia ngatho ria mubunge wa Gemelisha Odhiambo kuria bunge aregenyukia kiama kia ODM monekire kwiyaria magitetera itua ria uria kurutithania wira na thirikari nene. Na rais, sisi hapa Nyanza tunakukaribisha uje na uje. Sisi tumepigwa, tumewekewa tumewekewa vitisho mingi sana. Wakasema tulikuja kwako tukikuja na tumbo yetu. Sisi kama wewe hatutishwi. Some of us, you held our hands when we were campaigning to go to parliament in 2007. We owe you a debt of gratitude. Hadinya Kameme TV retora kwa ni Bataru wa Mwagi. Haya, ripoti ya Bataru wa Mwagi na ishara ria President Ruto kule mwena wa Nyanza ni iyo gukorwo igitutwara thiini wa kahinda ga kwamba guikiria ro hanini tu twambe tuguthuke kule Marigiti no ne ndiracokereria ndugathie kuraihu. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanira ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka umemwe ginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wihotanira ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Usalama barabarani ni jukumu letu sote. Ujumbe huu umeletwa kwako na NTSA kwa ushirikiano na the European Union.
Fahari Homes Kenya turakurehera Fahari Ridge Kithioko Phase 1 protisia 50 by 100 shidaka ikomi kuma farafara nene ya Thika Garissa Highway thitima cirikuo farafara ne nyue na mae ne tu thogora ne ciringi ngiri 130 wareha cash deposit ya 40,000 balance urehe na meri itadatu wetereireke uka obuku broti yaku umuthi ni amu site visit ni omuthenya wa Wednesdays na Saturdays hatare marehi kuhoro makeria tucerere Kamakis Naivas Building Eastern Bypass gorofa ya gatatu ofisi namba T7 namba cia thimune 0701 501578 orege namba cia thimune 0701 501578. Fahari Homes Kenya, the keys to your home. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Ngatho twacokereria na ni wega ni undu wa we uraturumirira kuhitukira njira citu citiganite wambiriirie na Facebook ya Kameme TV Kenya ya kwa mundu kiumbe ni ya Gicimo Joseph ana ukimirumirire twaranagirie kwaga githomo gikinyaniru kuhithwo ni andu a family ciao na ningi kuhuthiririo ni undu wa mateta mao hingo iria mabango ya maundu ma uthi wa na mbere irariririo ni mamwe ma maundu maria mathinikanitie miturire ya andu aria makoragwo na mawathe ngurani kuria kaunti-ini ya Nyandarua. Muthenya wa umuthi andu aya othe ni megucemanitie nigetha kwaririria maundu na mendekithia maria marenda gutwara thiini wa bunge ya kaunti iyo na nigetha makorwo magikuruhanio thiini wa mibango ya thirikari. Mathina na mitagiuko mingi ya muturire nimo macokaniriria andu aya mari na mawathe matiganite kuma miene itiganite ya guku Nyandarua nigetha monekana ni magucira na kugia na urumo gatagati-ini kao moroto-ini wa gwetha unyiti mbaru kuma kuri thirikari. Ivari ni Gathiari uria niwe muikariri giti wao aroiga ingi yao ni marahinyiririka na muno ni thogora wa iguru wa indo iria mahuthagira gwitwara hamwe na wagi wa tauri na njira ya ciiko mawabici-ini matiganite undu uria uhinyiriirie andu aria mari na wathe wa kuona. Assistive devices ni indo ta crashes cuma iria ihuthikaga na andu aria mena mawathe guthie, indo ta wheelchairs, indo ta mĩtĩ ĩhũthĩkaga nĩ andũ arĩa makoragwo na thĩna wa kuona. Ivari naroiga gĩcunjĩ kĩnene gĩa ciana iria irĩ mawathe nĩ ciũragwo nĩ gĩthomo nĩ ũndũ wa kwaga mbeca na kuria mahinyĩrĩirie thirikari ya kaunti kumarũmbũiya na njĩra ĩgwete hĩndĩ ya ũgai wa kĩgĩna kĩa basarĩ uge wake ũgĩkinyĩrĩrio nĩ Joyce Wanjiru MCA ũrĩa ũrũgamĩrĩire andũ arĩa marĩ na wathe mbunge-inĩ ya Nyandarua. Thirikari itũ ĩgerie sponsor ciana iria ciena mawathe na bursaries at least hakorwo na kigina kingiteithia ciana icio. Mundu othe wina wathe kana nduri na wathe wina right ya githomo, wina right ya kwandikwo wira. Atongoria ya maroiga bodi iria marathugunda kumba na ihitukio ni MCA ya bunge ya Nyandarua ni kumaguna na gikiro kinene ni undu ni marihotaga gutemania mateta na mendekithia mao na njira igwete nigetha macenjie muturire wao. Oka kuria assembly ni gusupportwo tondu kindu kiria kinene muno turenda gwika na bili ino ni maundu ma mothe twaragia uhoro wa andu aria mena uremavu, andu aria othe mena mawathe kundu kuria very sensitive ugakorwo kwina interpreters ni undu wa guteithiriria andu acio mena thina wa kuigua na undu ungi ni andu aria mari thina wa kuona. David Waderi kuma gikundi-ini kia Rush Kenya ni anyitite mbaru ikinya ria andu aya ria kwandika maundu maria marenda mahitukio ni bunge ya Nyandarua na kuria mahinyiriirio unyitiriri kuma kuri thirikari ya kaunti hamwe na bunge ino niguo maundu maya mahitukio na matuike watho wa kurumirirwo guteithia andu aria mari na mawathe. Ritana ritu ithuĩ ta Rush Kenya ni ati we MCA we hau we gavana inyuĩ mũnyitĩrĩire ũtongoria wa Nyandarua County, please biru ĩno yarehwo matũ-inĩ manyu na maitho-inĩ manyu, rekei ũndũ ũyũ tũgĩe na ngoro citũ thĩinĩ witũ. Matanya ma andũ aya nĩ atĩ atongoria ha ngathĩ itiganĩte kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ magũkorwo makĩmanyita mbaru nĩgetha mũtũrĩre wao ũhũthe. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra.
Tugithii na mbere ikundi citare cia githirikari ne cinyitanĩire na mathukuru gũkũ bũrũri-inĩ harĩ ũhandi wa mĩtĩ nĩguo gũthaitĩra na kũhũrana na mathĩna marĩa marehetwo nĩ ũcenjia wa rĩera oro ũndũ ũmwe na marĩa matũrigicĩirie. Gĩkundi gĩa Center for Character Development and Leadership maugĩte atĩ marateithia arutwo gũkorwo makĩhanda mĩtĩ ihinda-inĩ rĩrĩ mbura ĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩringa thĩ na oho kũmateithĩrĩria gũkorwo makĩrũnga mĩtugo yao. Thirikari nĩ yambĩrĩirie kambĩini ya ũhandi wa mĩtĩ guothe bũrũri-inĩ na nĩ thutha wa bũrũri gũkorwo ũkĩgũmĩrwo nĩ ng'aragu na wagi wa maĩ mahinda kwa mahinda nĩ thĩna ũrĩa umanĩte na ũcenjia wa rĩera. Kambĩini ĩno thirikari ningĩ nĩ ĩhoete mũingĩ mathukuru na ikundi cia gũteithĩrĩria gũkinyanĩria kĩoneki kĩayo gĩa kũhanda mĩtĩ bilioni 15 cia mĩtĩ gũgĩkinya na mwaka wa 2032 ũndũ ũrĩa ikundi citarĩ cia gĩthirikari ciyũkĩtie. Gĩkundi gĩa Center for Character Development nĩ kĩmwe kĩa iria cinyitĩte mbaru na kũiyũkia rĩtana rĩrĩ ũmũthĩ makĩambĩka mĩhang'o ya ũhandi wa mĩtĩ thukuru-inĩ wa Dandora. Mĩtĩ ĩno yaneneha nĩ kũhota gũ-purify rĩera na ya purify rĩera ũhoro wa mathomo nĩ ũgũtuĩka wa kwagĩrĩra. O hamwe noguo tũkĩhanda mĩtĩ ĩno nĩ tũra-promote kĩndũ kĩretwo virtue development na nĩkĩo tũratagi virtues na tũkera mũrutwo rĩrĩa araitĩrĩria mũtĩ ũcio maĩ akorwo akĩnaca that virtue like honesty, like gratitude, like humility. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi gĩkĩ Peter King'ori augĩte mambĩrĩirie mũbango ũyũ ĩrĩ ta njĩra ya kũrũnga mĩtugo kũrĩ arutwo mathukuru-inĩ. I have this initiative. I call it Adopt a Tree initiative, which we partner with Center for Character and Leadership. What we do, we plant trees and then we tag the virtues that we lack. We make the learners to take care of the tree as they also nurture the virtues that they are lacking. Through this initiative, we have been able to change the character of the young people and transform their mindset to be very sensitive in taking care of their environments. We have done in 16 counties. We have reached out to so many students and we have seen there is a real transformation in the schools that we have been through because their environments are now greener and better. Hii leo tumekuwa na shughuli muhimu sana ya kupanda miti katika shule yetu. Na sio tu miti ya kawaida. Tumepanda miti ya babu, giant babu trees. Oho ningĩ nĩ mongereire mĩtĩ ĩno yakũra nĩ kũrehe rĩera rĩega thukuru-inĩ ũyũ amu thiũrũrũkĩirio nĩ ciara cia gĩko. Dumping site ya Nairobi ĩrĩ ĩhaka-inĩ na mũhaka wa Dandora Secondary na rĩrĩa takataka ĩno yacinwo nĩ kũgĩaga na ndogo nyingĩ na ndogo ĩyo yoka ona ciana irĩ thĩinĩ wa kĩrathi nĩ ikoragwo ikĩ-affectwo na njĩra ya mwanya. Gĩkundi gĩkĩ kĩrĩa kĩrutithanagia wĩra na mathukuru nĩ kĩũrĩtie Ministry ya Gĩthomo kũmakuruhania makiuga atĩ mathiũrũrũkĩte makĩria ma kaunti 16 gũkinyĩria rĩu na kũrĩa makoretwo makĩhanda mĩtĩ mathukuru-inĩ oro ũndũ ũmwe na gũthomithia arutwo mĩtugo mĩrũngĩrĩru. Nĩ tũkũria mũnene kana CSY Environment ona CSY Education makorwo makĩgwatanĩra na makĩnyitanĩra na macukuru nĩgetha mahote kũ-engage arutwo harĩ kũhanda mĩtĩ nĩ tondũ nĩ tuonete rĩrĩa arutwo mamenya kũhanda mĩtĩ mathukuru-inĩ nĩ mahotaga gũtwara ũhoro ũcio kũrĩa kwao mĩciĩ-inĩ na makera aciari ao magũre mĩtĩ na mahande mĩtĩ. Haya tũkĩingĩra rĩu iharo-inĩ nake mũthaki Paul Pogba arĩ hatĩka-inĩ ya kũheo mũkana wa gũthaka mũbira wa magũrũ gwa kahinda ka mĩaka 4 ũũ nĩ thutha wake kũnyitĩkana na mahĩtia ma kũhũthĩra ndawa cia kũrirũkia icoka thĩinĩ wa mũbira wa magũrũ thĩinĩ wa maumĩrĩra ma ithimi cia iria irekereirio mũthenya wa ũmũthĩ. Pogba na ũrĩa thakagĩra kĩrabu kĩa Juventus nĩ ambĩte kũheo mũkana tarĩki 11 mweri wa 9 mwaka ũyũ nĩ kĩama kĩrĩa kĩramataga mũbira wa magũrũ wa Italy. Ũũ nĩ thutha wa ithimi mbere iria ciatabanirio na cikĩonania nĩ ahũthĩrĩte ndawa mũthemba wa testosterone B. Ũndũ ũyũ ningĩ ũkĩte arĩ igũtha inene kũrĩ kĩrabu gĩkĩ kĩa Juventus kuona nĩ mũthaki wa kwĩhokwo.
na hau niho tũgũithĩranĩria mohoro matũũra-inĩ mwĩroreri wa Karavisheni ya Kameme TV no ndũkariganĩrwo nĩ ngũcokereria mathaa-inĩ ma thaa ithatũ thutha wa ta ithaa rĩmwe ũguo na nuthu nĩ ngũcoka na mangĩ maingĩ nĩgetha tũkũmenyithie wega ũrĩa gwagĩtinda kwa ndagĩka ĩno athiĩ na mbere na gũkenerera na tabarĩra iria cikũrũmĩrĩra nĩ njĩtagwo Gĩcimũ tũgũteithanagia na Wangũi mwarĩ wa Mwangi. Kameme TV.